CID cute intelligent diva. Oh diva, oh my god. Oh nini. Oh yeah. Hello. Tabati nyambe ngori atiriri. Nyambe na ngurite omo. Ngagora thufuni wa kibande. Down down to mundu ina githaita. Kuthia kuthia iyo. John Mwangi nĩrĩo rĩtwa rĩake rĩa gũciarwo, no aingĩ mamwĩta John Demethew kana ithe wa Chico. Aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Mũkuru Egatanga kauntĩ-inĩ ya Mũrang'a na akoretwo kĩharo-inĩ kĩa wĩini kwa makĩria ma mĩaka 35. Ndatungire rwĩmbo rwakwa ndĩ standard 7 rwa mbere rwĩtagwo Rekereria Wendo. Ona he mwarimũ wahũrire mũno nyumĩte gũtunga rwĩmbo. No arĩ mũnini, aciari ake mateyũkĩte taranda yake ya wĩini na njĩra njega. Gũtirĩ mũciari wakwa no mwendete ũrĩa ndĩreka. Ona nĩ kũrĩ hĩndĩ twaikarangire baba akĩenda kũhana ta ngĩnyinga ta mũciĩ. Na thutha wa kũruta nyĩmbo igĩrĩ cia mbere, maũndũ maciathire ta ũrĩa erĩgĩrĩire na akĩamba gũtigana na wĩini. Ndarĩkia kũruta Jennifer ya gũthiĩ wega mũno, nĩndacokire ngĩamba gũkua ngoro hanini. No taranda yake no yamũgucagĩrĩria na agĩtua itua rĩa gũcokeria wĩini-inĩ na rwĩmbo rwa Paris Nduku, na nginyagia rĩu arĩ na nyĩmbo 357. No ndacoka ngĩũka kwĩ producer ũmwe wetagwo wa Maito Productions, akĩproduce rwĩmbo rwetagwo Maidia Nduku. Rĩu Paris Nduku nĩruo rwatũmire menyeke biũ. No na thengia wa rĩtwa rĩake gũkorwo rĩambatĩire na gĩkĩro kĩnene, thabarĩ ya Demethew ya kũmenyekana ndĩarĩ hũthũ. Nĩtwatũrĩte twĩna thĩna mũingĩ mũno wa kũestablish show ĩrĩa twekire ya mbere twekĩte na Kameme, yarĩ Daina. Andũ nĩmakenire mũno na rĩo rĩtwa rĩakwa rĩgĩkorwo rĩamenyeka. Nyingĩ cia nyĩmbo cia Demethew ikoragwo irĩ cia motaro na maũndũ marĩa andũ maragerera oro mũthenya. Nĩ kĩbiringi yũkaga mũndũ, ti atĩ nĩ kũrĩa ũngiuga atĩ nĩwe mũtungi mũno kana nĩwe wonaga maũndũ ma na kũu. Aca, nĩ Ngai ũgwĩkĩra kĩũndũ kĩu. Thengia wake gũkorwo arĩ mũini wĩna igweta, Demethew nĩ mũthuri wĩna bamĩrĩ, atumia erĩ na ciana ithatũ. Ndĩkĩrĩ na bamĩrĩ ya mũtumia wakwa wa mbere na mũtumia wakwa wa kerĩ. Na matukũ maroka, Demethew arĩ na kĩroto gĩa gũteithĩrĩria mũingĩ kũnina mathĩna marĩa mamagũmĩire. Gũtwaragĩra andũ kĩoneki kĩu gĩakwa, gũteithagia andũ arĩa me less fortunate. Na tũgĩtiriha, Demethew arĩ na ciugo cia motaro kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Matige gũkua ngoro, tũrĩ o kuo no tũmarorete. We nowe njata yakwa, rũbaru rwa Demethew. Ũcio ũngĩ nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. Aingĩ mamwĩta John Demathew, wĩini wake wa nyĩmbo cia wendo na cia motaro nĩguo ũtũmĩte egwatĩre ngumo nene gũkũ bũrũri-inĩ, na taranda yake ĩgathiĩ na mbere na kwambatĩra makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, taranda heji, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.